wendo elilo kuna umaga kuraya nemagotilio ngikimenya njĩra ciaguo umwe ndoraga kũrĩa tũmanirie nawe kamenya wendo nĩwĩturagĩra njĩra Belindanu nĩ wambĩtĩire ũtano rĩmwe ndiĩtĩkagia nĩ watwarire konyu ngĩnjĩtĩkĩra mbere ya arata na andũ anyu irehe mbũri na iheo tũtumia thoni rĩu ndedi wanyu mũtetagwo mũthoni wa mũteta waku kũtetagwo mũthoni wa Washamanirie baranyumĩte Garissa mathiũthũkĩire harĩa ũtanakinya mũingĩ wĩhoya rĩbuti ngari ĩrĩa warĩ thĩinĩ twacemanagia maitho ngarora na kũngĩ gethe no wanakabĩte ta Queen Sheba gĩcuka ngari ĩyo tondũ ndaumire Thĩka Nĩerithia ngĩremwo gũtia namba wanjethire Facebook thutha wa mwaka kĩndũ kĩa mwene nĩkĩ mwene ona gĩthiĩ kũ na wanenga chathi nĩũke wa coco wakutala rĩmwe ndiĩtĩkagia nĩ wandwarire konyu ngĩnjĩtĩkĩra mbere ya arata na andũ anyu irehe mbũri na iheo tũtumia thoni rĩu ndedi wanyu gũtetagwo mũthoni wa mũteta waku gũtetagwo mũthoni wa Samburu alikorwo twatũra na tũtũke wamenyana na twendanagio na wega katuĩrie kana nĩtũgũranaga ikamba Oria guka kĩnjĩra twĩtanaga thoni kuma twagũranaga na tũkendia na tabia kĩo kwa mbuma cingĩkwatie mũciĩ maima rĩmwe ndiĩtĩkagia nĩ wandwarire konyu ngĩnjĩtĩkĩra mbere ya arata na andũ anyu irehe mbũri na iheo tũtumia thoni rĩu ndedi wanyu gũtetagwo mũthoni wa mũteta waku gũtetagwo mũthoni wa John Cena wakagwĩ no wonaga wa John kava utondo nĩtwakĩrathimwo Nĩ mũthenya wa kana thaa 2 cia ũtukũ gũkũrehera tabarĩra ĩrĩa yaku wendete tabarĩra ya Kĩndũ Wani na tabarĩra ya Kĩndũ Wani o ta ũrĩa ngwĩraga ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni kothi ya wendia wa mĩgũnda ya AMG Realtors na nĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui na arĩa marĩ kwa mũthenya wa ũmũthĩ no ũrĩa maraina nĩ tũkorwo tũkĩingĩra ciũria-inĩ tũmenye kana tũmenye nĩ amainũka na shopping voucher ya ciringi 2,000 na ciringi 5,000 ĩrĩa yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors arĩa by the way kiumia gĩkĩ nĩ mararugũririe Juja phase 7 ta imagine andũ marĩkĩtie Juja phase 1 makendia Juja phase 2 phase 3 phase 4 phase 5 phase 6 igathira na makaruguria phase 7 within mwaka ũyũ by the way ndikane phase igĩrĩ marugũrĩtie imagine ũguo kĩndũ ũrabatara gũkorwo wĩkane kũigithia nao nĩ amu nĩ andũ ega na nĩ andũ matarĩ na wara matarĩ na tũmaũcukio tuothe Anaria nao kũhĩtũkĩra namba ya 0796 888 555 save namba ĩyo ũmahũrĩre thimũ ũmeere atĩrĩrĩ kana ũmorie ndĩronire tabarĩra ya Kĩndũ Wani ndĩrona atĩrĩrĩ nĩ mũrendia mĩgũnda niĩ ndĩrenda kamũgũnda handũ kuma hau rĩ nĩ megũkwĩra umacerere wabici uke makwarĩrie makwerethere itiguo tufuate nendo cito ciothe cia ũkinyanĩria ona wewe mwena wa diaspora no ukorwo kĩigithia na kambuni ya AMG Realtors ona we wita muciari uturoragĩra na mwana waku arĩ diaspora muhunjirie ndũmĩrĩri njega ĩgiĩ Ithaga TV na ĩgiĩ AMG Realtors nĩ amu AMG Realtors nĩo maingĩrĩte kũrĩa majuu gutigĩrĩra atĩ andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra hao mangĩta hao ũrĩrĩria ũigue ũrĩrĩria
uigue ngumuririe uigue ni andu ega. Haya, tufuate nenda citu ciothe cia ukinyanĩria ta Ithaga TV official harĩa Facebook, na wakinya YouTube o search Ithaga TV o subscribe, ni amu show ciothe cithiaga mwena ũcio, na tumanage twĩ mwena wa TikTok. Ũrĩa tũgwĩka tũgũthiĩ kariboti-inĩ kao tumamenye tumenya niki mendanĩtie ũguo, mendanĩtie atia kwa kahinda kau gothe, mendanĩtie niki kimanyitithanĩtie. Tukĩingĩra mũthako-inĩ tuonania marainũkia shopping voucher ya ciringi 5,000. Mwiroreri wa Ithaga TV, nie ritwa riakwa ndirĩ ndĩracenjia, no Wanja wa Wambui. No ingĩgacenjia ndigakĩmwĩra, ĩni nĩngamwĩra. No rĩu mwiroreri wa Ithaga TV rĩ, hena kaũndũ ngoretwo ngĩcũrania na ngĩyũria, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ume Mũrang'a athiĩ akahikia diaspora kũrĩa Nyĩrĩ, agacoka akahikĩra mũndũ nginya ti wao na matioyaine na magatũrania, na muno makĩria rĩ magathondeka tũmũndũ tũmahana. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩ wecũrania what shall happen, gũthiaga atĩa? No mbere ya tũmenyete macio mothe rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ twĩ kũndũ gwĩtagwo Ngũthũrũ Makenji, handũ tũthire tũingĩrĩra tũtinakinya Keno Kabati, tũingĩra ũguo kũndũ na kũu thĩinĩ nĩtũkũmenya mũno makĩria, na tũracaria kwa mũndũ ũretwo Ndũng'ũ wa Kabeu. Rĩu tũkĩmenye kana nĩo marainũka na voucher kana nĩ arĩa angĩ, ĩtiguo no rĩu reke twambe tũkinye kwao mũciĩ kana atĩa? Yes. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Njĩtagwo Wanjai na nyumĩte gwa Ithaga TV. No kũrĩma? No kũrĩma. Rĩu mũtirakiuga mũkenete mũno nĩ kabura? Mũno tũkenete mũno gũkũ. Tondũ mbura nĩ ĩraurire na noguo tũrendaga. By the way, hamarĩtwa wĩtagwo tũgwĩtagwo Wanja kana ũnjĩte wa Mwende. Githĩ nĩ ngarana? Nĩguo. Wanja. Tũracaria rĩrĩ kwa Ndũng'ũ wa Kabeu, na ũguo tuoka rĩ ndikantũrĩte. Kana Ndũng'ũ wa Kabeu nĩ ndamũmenya, mũraingĩra na gacĩra kau mũkũmũkora kũu. Ekuo? Ekuo. Thengio mũno. Na mbembe ciagĩkũra rĩ tũgoka kũiya? Karibuni. Haya. Ndũng'ũ! Wona ndihĩtĩtie nĩ gũkũ. Nĩwe Ndũng'ũ? Ndikĩhĩtĩtie. Ũka. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Nĩ Wanja wa Wambui kuma gwa Ithaga TV, na tũkĩte tabarĩra ya Kĩndwani. Nĩguo. Nĩ inyuĩ mũrenda gũthaka Mwĩ fans a Kĩndwani? Kabisa. Ũguo nĩ mũrainũkia ĩno? Nĩ tũkũinũkia. Nĩ yanyu? Twĩna ma. Ũrainũkia wĩ ika kana mwĩna kĩndũ waku? Twĩna kĩndũ wakwa. Ndũkĩmwĩte ũke tũmũmenye. Ndũgakĩarie wĩ ika. Nĩguo. Ũka. Ate? Sweetie, Sweetie wa Ndũng'ũ. Ũhoro waku? Wĩ mwega biũ? Wathakara ĩ. Nĩ Ngai kũhumbarĩire. Wow, mũndũ gwĩtwo Ndũng'ũ. Nĩguo. Ngũcagũra nĩ biũ Nĩ biũ kabisa. Ndwendaga itherũ? Kabisa. Tamba twĩre marĩtwa mothe marĩa me kĩbande-inĩ. Makwa? Niĩ njĩtagwo Samuel Ndũng'ũ wa Kabeu. Samuel Ndũng'ũ. Kĩndũ waku wĩigue. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Rahabu Wanjirũ. Wanjirũ. Nĩ Shirũ. Tũraria ũhoro wa Shirũ. Haya, mũndũ gwĩtwo Ndũng'ũ. Nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie he kairĩtu gaka ũkiuga gaka nĩko ndĩrarehe gwakwa? Reke njuge kairĩtu gaka gakwa rĩ, mũtumia wakwa ũgwĩtwo Shirũ rĩ, reke njuge kĩrĩa kĩangucĩrĩirie rĩ, tondũ harĩa twacemananganagia rĩ, nĩ ndamuona hard working mũno. Kĩu nĩkĩo ingiuga kĩatũmire angucĩrĩrie mũno. Niĩ nderiragĩria mũndũ ũtanyuaga na mũndũ mwĩtigĩri Ngai, na ngĩkĩona nĩ ndona mũndũ. Serious? Ĩni. Nĩ Mashirũ. Arafu na kiki ingĩ. Na kiki ingĩ. Rĩu ngiuga atĩrĩ twagĩũka rĩ wenda ũthiĩ na mbere. Ũcace gũcaca. Tiguo rĩu. Haya, mũndũ gwĩtwo Ndũng'ũ. Mũkoretwo kĩhiko-inĩ gwa kahinda kaigana atĩa? Rĩu twĩna mĩaka 7. Mĩaka 7? Mĩaka 7 kĩhiko-inĩ. Na mũtumia ũmwe kana? Nĩguo, na mũtumia ũmwe. Wĩna ma? Nĩ ma. Tuge gwĩ Shirũ. Shirũ, mĩaka 7 kĩhiko-inĩ. Mĩaka 7 kĩhiko-inĩ. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũkirĩrĩrie mĩaka ĩyo 7? Kĩo kĩhiko rĩ ti kĩhũthũ, no mũndũ mwetĩkia Ngai na mwagĩa trust rĩ nĩ ũguo gĩgathonga. Nĩ ũguo. Reke njuge kĩrĩa niĩ nderiragĩria rĩ ngĩũka kũhikania rĩ, nĩrendaga mũndũ tũngĩrutithania wĩra nake, tondũ handũ hakinyĩte ngona rĩu ndĩrabatara mũndũ tũngĩhota gũthiĩ nake mbere. Reke njuge kuma ndamũhikia rĩ,
nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno. Okorwo nĩ project itũ ya kũrĩma tũkĩmĩ advance ĩgĩtuĩka nene tondũ nĩ twĩkĩranaga hinya. Ndung'u mĩaka 7 kĩhiko-inĩ rĩ, hihi maciaro ma wendo ũcio nĩ marĩkũ? Maciaro kwĩna maya ma twana twĩrĩ irathimo cia twana twĩrĩ. Nĩ ũkuona ona mũciĩ tũkĩrĩ naguo. Ina tũmaũndũ tũingĩ ũguo twĩkĩte. Maciaro ma wendo. Rĩu tamba twĩre atĩrĩrĩ, nĩ mweine kũigana mĩaka ĩyo 7 mũinũke shopping voucher? Ĩyo nĩ itũ. Wĩna ma? Ĩyo nĩ itũ. Nanya nĩguo mugaga mũgacoka mũgathiĩ mũkahotwo. Ĩyo nĩ itũ. Haya, mũndũ gwĩtwa Ndung'u, waya kũhonokio shopping ya kahinda kaigana ona. Nĩ muona ta mũine kũigana atĩ nĩ nyamra inũkia shopping voucher ya mũthenya wa ũmũthĩ? Niĩ tũwaine. Niĩ hakwa ndigana kwa igana. Igana. Ũguo nĩ yanyu. Nĩ ndĩmũĩ biũ. Nĩ yanyu. Nake nĩ anjũĩ. Mũtiragwa. Tũtingĩkwa. Haya. Nĩ wakĩiguĩra family ya The Ndung'us marauga atĩ nĩo marainũka na shopping voucher ya ciringi 2,000 na ingĩ ciringi 5,000. Rĩu thutha ũyũ ndingĩinũka itarĩ na ngandania. Rĩu rĩ tũtwĩrwo makandamia tũcoke tũthiĩ kũrĩa Dandora kwa mũndũ gwĩtwo Gaturu wa Njeri tuone nĩ marainũkia shopping voucher ya ciringi 2,000 na ingĩ ciringi 5,000 cia kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda. Kambuni tingĩ nĩ kambuni ya AMG Realtors. KGS Rogan ya Gaturu, twende kazi. Right, amukira ngeithi ciakwa mwiroreri mwende wa ceceni Ithaga TV na mwendi wa tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ tumĩte Nguthũrũ mboco-inĩ kwĩwanja. Na rĩu mũthĩ gũkũ rĩ Kenya nyambe ngwĩre twĩkũ rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri na rĩakwa rĩtirĩ rĩracenjia. Itũra rĩrĩa ndaigua rĩgĩtwo Siranga, harĩa hena Mweki na haha gatagatĩ hena Migingo. Kwa hivyo watu wa Migingo wanasema tukikosa kusema tuko Migingo tutafanya ujinga. Na uguo nĩ kuga maũndũ macio nĩ megũkinyanĩra kabisa, na ĩno nayo nĩ Dandora nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ macio nĩ makinyanĩra. Aya maraugire matikahika mboco-inĩ, na menya Wanja ararĩ Mũrang'a arona kama maũndũ makinyanĩra. Mimi niko Dandora na tunafanya kazi tena kwa mpigo. Nĩndĩrona mashabiki tena kwa wingi. Ndenda tũingĩre tũtiraria mũno, gũkũ maũndũ nĩ upendo. Nĩndĩrona nginya billboards nĩ cirathoma na andũ. Ndenda tũingĩre na tondũ slogan nĩ yakwa rĩ, twende kazi. Niĩ ndiramĩia. Hodi, Mr. Joshua. Yes, sir. Right, ginyire, tokinyire. How is you, Gaturu? I'm very good. Ni uri waigua rwimbo ruinagwo atiriri. Joshua ni athie mbere. Kana ugaga Juda, Paul. Ni Juda. Ni Juda. Ni Joshua. Ni. Ona ni wehitire. Ndehitire ngiuga atiriri. Ni na nyumba yakwa. Ogia tutungatire go. No tugatå watheru ni hau no tå rä kinya hau naho atiriri Mr. Joshua kä ndå wa niä ikirekarie nä gemu nä ndona wä na kä remba må ciä å wä wika twambe twambä hau mbere ya tå thiä te na mbere må ciä å yå rä niä ndirä wika tondå niä kä ndå kä a mbere ndä må hoi toro toro heagwo nä ene kuo ni koguo ndä kä ndå waku koguo no ndä mwä teire kä ndå wa niä nä getha nake amå karibithie wä hä te haha ta mwä te nä guo igue mä hä twa my queen haiya ndũgĩũke ũigwe haya hey my queen sorry his queen nĩ ndacunga mũhera na gũkũ mũciĩ tũcerete nĩ kwao gũkũ mũciĩ nĩ gwakwa na bebi ĩno ya miai ona ngemete ũguo na ona ngemete ũguo nĩ kũmenyanĩrĩra ni na riri wa Ngai ta twĩre marĩtwa maku mbere ya tũkĩte bebi marĩtwa makwa nĩ Joshua Muthe na ngire mũthuri wa twana tũingĩ nĩ tũgũka hau tumenye wa kaigana sweet ya Joshua tabo tugeithie no twĩre marĩtwa maku Tagwa Morin wa Joshua mwĩ karibu gũkũ Dandora phase 5 na nĩ twakena nĩ mũgũka gũkũ ũmũthĩ mũkinyĩtie tũigana haha tũrĩ tũtibaraca mũno twĩrĩ ai ate tũtirĩ baraca atĩrĩrĩ twĩrĩ rĩ nĩ matunda ma mĩaka igana kĩhiko-inĩ hihi ũgĩtara kuma 2016 nginya thaa ici nĩ gatĩna nĩ gathabarĩ na gũtiriko mũndũ atirithĩte na tondũ ndataraga ũrona kaka hingie tũigana tũtandatũ atĩrĩ hau nĩ tũgũka rĩu rĩ nĩkĩ gĩatũmire mũgucĩrĩrie na he handũ roho waririe akiuga nĩ ũyũ reke ngwĩre ũyũ nĩ wakwa wa gwĩyethera kĩrĩa kĩhorire nĩ kairĩtu ndarorire gĩkenio nĩko ngĩrora ngĩona ingĩthondeka rĩ no hoime matunda mega no hatingĩaga kanyamũ kaũndũ wonete harĩ we karĩa ndonete harĩ we nĩ mũndũ mũhoreri
mundu tari negene no ya korora ai hau muno tatuiria tiriri kande no neguka gukwariria ri wamete niki wonire hariwe igigukenia wa mbere na kenirwe nĩ tondu ai mundu muvonoku na ai pasta na walking style yake na ndugagito tore ningi ndwe ngumo ya anyway ngwenda kuuranita kinone ati walking style na ari mundu muhonoku haya riu ri ndina kiuria kimwe kia mwico mbere ya tukite he vocha kahinda-ini gaka kwina heho muno heho ino ni murahurana nayo kiroho kana physically mureka na atia nayo wendo mostly andu mendaga kurorana muno wanyita ukenda kumenya mwendo waku riu ni kahua endete ni gacai ni gatubia ni gacuru ukamurora muno turanyitana no horo cio no gwakorwo wi mwega muno ni tondu wa kugacithia igitiri kwina heho ni kiendete muno tugiuka he vocha oyo kiria ndete muno ni akunikirwe wega na mamirire Nikiasi amamirio kabisa na ukira akore ka breakfast ke sawa ako sawa kumamiririo ni gwikwo atia Josh reke njuge gigwitu kumamiririo tondu ni ndirageria kwari gikuyu tondu ringi ikarite na gikuyu muno ni gukomererio haya no kinyo komererio kuni ku gwitu tita kumamiririo ya andu agavura karucire hega uhoro munene wi mbere itu shopping voucher ya 5,000 tumite Murang'a kuria kwa Wanja Guthuru andu acio ni urona kama ukumaguthura mwina hoti wa gukorwo mukihota na voucher ana kuringana na rito riria wahe Guthuru ri voucher no nginya inuke $1 phase 5 exactly tuthie studio mutikiharirie niguo twaririe eni fantastic ruha ni guthie teke nigo tuonania marino kana shopping voucher ya shiringi 2,000 na shiringi 5,000 na kuri na mawatho maciuria mawatho ni ati uracokia kiuria na sekondi 30 na wacokia hari ciuria cia max 5 wacokia ni wacokia ndungicenjia oho gutire kuhe mwendo waku sign yothe ya anja ya kiuria kiria arorio ni amwe niwe marking scheme yake na ni amu ungimuonia no ku disqualify ka kiuria kiu na mugatuika agote max icio oho kuri na muthako wa Shiko mwirori wa Ithaka TV haha ni homoka haha mbere o mundu akoya karatathi agathoma niki kiandikitwo ageka na ciiko nginya mwenda wake amenye niki areka o kiuria kina max 10 na o kapo mari na max 50 nitukuona nimegukora makigwatira max cigana kuririkania ati shopping voucher yumagaretio ni kambuni nguthia wende wa migunda kambuni ya AMG oh my god ni AMG Realtors etigwo AMG Realtors na namba yao no irie 07968855 tuke wakoraniria hamwe nao tugire muthako-ini wa muthenya wa umuthi na tutanambia ciuria tuige family ya mwana mukore tumite family ya the Joshua haya the Josh haya tuge family no na family ya the Donos Mwirori wa Ithaka TV ni family ya the Josh kuma kuria Dadora na family ya the Dongos kuma kuria wetagwo atia Guthuru iko ya Keno kana Kabati Makeji kuri una muruka wote sawa tigana cio twabi ciuria cia muthenya wa umuthi na turambiriria na athuri muthenya wa umuthi na turambiriria na mundu gwitwo Joshua haya na mundu gwitwo Joshua turambiriria na mwena wa athuri na kiuria gikini giaku Joshua huyo ni Joshua huyo Joshua haya wiki ndio rakigwa tondu no mwaka ukigwe asa ndingigwa tondu mundu ni wakwa ti gukombora komborete korwo ni gukombora kungiri undu kindu ni mwene muhoya hoye mugithia handu gucera na gwikenia na mwendwa waku handu mukawa-ini mwendwa waku angikwira murare tutenti-ini turia tukoragwo kuu kana nyumba cia toro weti wa tent na ginya mwiri wake ni ona ni mundu murore wega ti mundu wa kuigwa uguo ni mundu murore wega agabacirirwo na ni indo njega sawa na rangi wake ni unakwira ni wa kindu kia iguru mwalimu
Yes. Alikuwa ni akigia ndo kimoya hai atige gwaria tondu ni akiaririe muno ni eteire muno haya amesho mwa kama kisana haya kile gikini gya kudongo na uthikiriria kiuria itigwo Ngetereire muno. haya haigireirwo githari kiega metha-ini no akenio ni kio makiria aria ahata thani ona ashona thani Aha. Nenie. koragiciria Nenie. Asa ndire ciga niguo kuri. Ciro niki wenda gwika atia gikio gwenda gwika basi haya ani shida na matigano awabera kira gikini giako uthikiriria kiuria itigwo haya no gategate ka nyinywere we mutugo wa gutanga irio na gucitiga yani no arie na ona no acitige hau either nuthu kana no arume giciko kimwe acitige hau niki ndirauga what am I saying oguo Kama kawa kama dawa. Ndio najua. My sweetheart here. Joshua. Ndia ndiwe ngori atia tondu rĩu mũndũ arĩ kũnaco nĩ anacwo lakini mũndũ rĩu nĩ mwene rĩu no Joshua tirio ciothe ndipendi atĩrĩrĩ nĩ irio mũrarĩrĩria ũhoro wa irio irĩkũ urugamia ndurugamire hau niwe agĩkorwo nĩ agĩa rĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ kĩhagimba ciĩkũndanagia cana na yeye aya rĩu nĩ mwetera makindano Joshua arauga atĩ tirio ciothe yes higwo nĩ atigagia irio nĩgũtũrĩte we nĩ atigagia irio mũno ona no arĩe akinya nuthu aigua nĩ ahũna atigane nacio no akiuga atĩ tirio ciothe nĩ gũkũringana nĩ irio irĩkũ ciaroka cia we Joshua Joshua aya abacio nĩ megatĩra maki ithano tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Shiro no mũno wĩraga ciana igathake Nenie. nĩwe Nenie. umeraga ti hĩndĩ ĩyo mwĩna ndũng'ũ kana wĩika Mr. Ndũng'ũ gũtwĩrĩte atĩa Reke njuge okay. Dina ta ukirwa wega muno rikiuria no okay tukimera turende tugathake no njugire hatirĩ niki ugire hatirĩ niki Digota ukirwa kana kiuria wega ukunyitĩte atĩa we konyitire atĩa Ndigire okay tukimera mathi magathake ithe tureri no ndũ ũtwĩrire hatirĩ njugire hatirĩ sawa poleni Asante kwehinya. Ramale no nenda. Aya, abacio nĩ makorwo magĩte max ithano kuma hau tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Joshua kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku na ũthikĩrĩrie kĩũria yes hĩndĩ ciothe mũrorete thabarĩ-inĩ hĩndĩ ciothe mũrorete thabarĩ-inĩ nũ umaga wa mbere tumaga hamwe ithuĩrĩ toima hamwe tutukanie twarĩkia maũndũ hamwe mũndũ ũrĩa ũhingaga nyũmba kana mũndũ ũrĩa ũkĩrigagĩrĩria maũndũ mothe ũmenye no warie mũno wĩhĩngĩce tũthiĩ na mbere wĩhĩngĩce thũkia anja na rĩu tondũ ndona nĩ ũmboekete angĩkorwo nĩ akĩgĩa rĩ basi kĩmwehagia ũkondanagia tigana nake narĩ aya arĩkĩ nĩ mamatĩra maxidano
mũthuri nĩ aracera ai mwĩmenyerera haha ai amuke haha mũrĩe ngũri haya andũ acio nĩ makorwo makĩgĩa maxi 5 tũthiĩ kwa mũndũ gwĩtwo Ndũng'ũ Ndũng'ũ wa oya we karibu no ũgiagwo nĩ kwaga rĩera rĩega handũ o hothe angĩkorwo na kĩmonimoni nĩyo twĩtaga fresh air na Spanish no ũgiagwo harĩ ithuĩ tũrĩ erĩ ndona tarĩ niĩ kuona nĩ niĩ ti kuona tarĩ nĩ niĩ endaga kũndũ kwĩna mĩtĩ ndiko ndĩrathondekerwo karĩera nĩ mĩtĩ Shiro wenda gwĩka atĩa andũ acio nĩ megwatĩra maxi 5 haya wawĩre kiro gĩkĩ nĩ gĩaku haya mwĩ handũ mũkawa-inĩ na mũtiratugwo wega ũrĩa kwagĩrĩire either order nĩ ikarire no ũcio woya ikinya rĩa kũheana msomo kana kũria kĩũria gatagatĩ kanyu inyuerĩ Kĩndũ wa mai. Yes. Enama Kabisa. Nĩ oragia kũria. Oragia ciũria hii. Harakisha. Niki. Niki. Haya, alisha kama gotera maxi 5. Niamu kĩndũ wake gũtwĩrĩte atĩ we nĩwe mũno likely gũkorwo akĩheana kamsamo kana kũria kĩũria. Tũthike mũndũ gwĩtwo Shiro. Shiro kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩaku. Shiro haya, thikĩrĩria kĩũria. No rĩmwe ũriganagĩrwo wanariganĩrwo akahũthĩra kana akĩhũthĩra mũkinyĩ wa ũrĩa ũngĩ. Kĩndũ wa niĩ. Tũtina kũigua tamaka. Kĩndũ wa niĩ. Kĩndũ wa niĩ no. Ĩno show ĩno. Sweetheart. Na unaona oraria ugacoka gate mic. Sweetheart. Edi. Mama ko tindo kimeta sweetheart gũkũ. Mwana menyerete. Tutikuhugia gũkũ. No ũrariganĩrwo ũkariganĩrwo nĩ kwaria na mic. No kũhuhia. Tumeze wembe. Ameshindwa gũtara maxi 5. Haya, ore tuwe kama ndio Ithaka TV tukokorwo tugithie studio B, tumete studio A tukorwo twamukira itangatho ria biacara tugicokereria tukorwo tugithie na mbere na ciuria cia muthenya wa mothe tuonania marino kia shopping voucher shiringi ngiri ingĩ na ingĩ shiringi ngiri 5 iria ikoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthia wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors. Makofi magũthiĩ breki. Nĩ ukoretwo ũgĩcũrania kwa ihinda ũrĩa ũngĩandandũra biacara yaku ĩkinyĩre andũ aingĩ. Ndũgatangĩke rĩngĩ tondũ ceceni Ithaka TV nĩ ĩrakũhe mweke wa gũtangathithia hamwe na ithuĩ nĩguo biacara yaku ĩthereme. Kũrĩ we wĩna biacara nene, biacara nini, biacara njerũ kana biacara ngũrũ, thogora witũ nĩ ũkũrũmbũĩtie o wega. Kimenyithia gĩaku kĩrĩ na ithuĩ kĩrĩ mweke-inĩ mũnene wa gũkinyĩra andũ aingĩ itũra-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marĩ diaspora o ũndũ ũmwe na kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Wetereire kĩ? Marigiti tene mboga itanahoha. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba 0792837046 kana ũtwandĩkĩre email kũhĩtũkĩra sales@ithagatv.com kana tũcerere wabici-inĩ citũ AMG Center hakuhĩ na Mountain Mall barabara-inĩ nene ya Thika Road. Tũrĩ aku, tũrĩ a mwanya na akwĩhokeka. Ithaka TV, thome wa Mũgĩkũyũ. Na hau hinya wa makofi ũrĩ nĩho vocha ĩrathiĩ tinie ndauga nĩ makofi mauga kabisa. Haya, tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Joshua tucoke kũrĩ athuri. Joshua kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Joshua mũrĩmi. Ũyũ. Joshua mũrĩmi. Yes. He mũndũ ũhanĩkĩte kana ũrahanĩka
itiguo nũ ũratinda akiũtindĩrĩra Ũndũ ũhanĩkĩte ũgekĩka. Yes. Mũndũ ũraũtindĩrĩra kana akinya handũ akaũririkana. Nĩ niĩ. Nĩwe. Wawĩra. Yes. Hũnĩ akũgũithia ii? Kabisa. No ũtindagĩrĩra maũndũ, no ũtindagĩrĩra. Aya, andũ acio nĩ mate Max 5 nĩ amu nĩ mũthako ũkagĩra. Imagine. Nĩ mũthako ũkagĩra. Ndũng'ũ ĩ? Ndũng'ũ gĩkĩ nĩ gĩaku. Nĩ gĩũke. Ũthikĩrĩrie. No ũtendaga kana ũtendete kwĩrwo aca rĩrĩa ena ũndũ arenda. Akĩrĩ niĩ. Sano. Nĩ wei, no nĩ wacokia. Nona mũndũ ũrĩa ũtendaga kwĩrwo atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtetĩkĩtie no. Ĩtagwo atĩa? No is an answer. Ndetĩkĩtie atĩ no, aca. No nĩ ũcokirie, ugire nĩwe. Ndũgĩcenjia. Ugire nĩwe. Mũndũ ũgĩtwo Shiro. Ũtwĩrire no. Rĩu mũgwĩka mwainũka mũhũrane. Sawa. Aya, nĩcio nĩmakorwo magĩte Max 5 nĩ amu hau ũguo nĩ akorwo akĩgwa nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Shiro egũtwĩrĩte o erĩ they don't take no as an answer. Aya, tũnĩkwe mũndũ ũgwĩtwo Wawĩra kĩrĩa gĩkĩ nĩ gĩaku. Hena story iraheanwo nĩ ũmwe wanyu. Handũ hena mũndũ ũramwĩrora from a distance no ndaramenya nũ ũcio ũraheana story. Andũ acio mathikĩrĩirie na no maratheka. Nũ ũcio ũraheana story. Kĩndũa niĩ ndĩmwĩtaga Mairaba. Kĩndũa niĩ. Na mũtikahane hagie nĩ mwaigua? Are you together? No. Aya, nĩcio nĩmatĩra Max 5. Shiro? Haya. Mũtikanyitanĩre andũ aya. Haya, Shiro, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Nũ ũrĩ ũmenyero wa gũtinda akĩrora nĩkuo gũ-confirm kana mũrango nĩ mũhinge? Aria, nĩ rĩrĩa tũtirakũigua. Kĩndũa niĩ sweetheart. Isa. Ndũng'ũ. Mũrango nĩ kĩĩ gũtinda ũkĩrora mũrango? Oya mic. Mũrango no nginya rĩrĩ. Nĩ ũndũ wa security. Ĩni. Ona thaa ici tũtirĩ tũramenya nĩ ya marainũkia shopping voucher. Na tondũ twarĩkia na family ya The Dongos tũgũthiĩ family ya The Josh, karibuni. Karibuni sana. Haya, ũguo nĩ kuga wĩra nĩ warambia. Ũguo mic yaku ndũkahorie, ndũkamĩhorie mĩigĩrĩre haha igũrũ. Nĩ ũrabatara sorry. Wawĩra. Yes. Wawĩra. Ya hena tũritũ na tũhũthũ. Haina shida. Tena thĩna. Haya. Oe karĩa onanga ũke rungu nĩ ngũkũrutĩra. Ũthome, ũtekwaria, ũcoke ũnengere. Josh. Mũrainũkia. Voucher no nginya inũke ndandora. Ĩyo rĩ. No nginya. Anya muonaga andũ mau mũkarigwo nĩkĩ mareka haha. Tũkuona ka. Tikoguo mugaga atĩ ai. Oguo tu. Angĩeka ũũ. Na ngĩũũ. Na nĩ mũthako wa ciĩko. Mũndũ ũgwĩtwo Wawĩra ndagĩka ciaku sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Kinyasa. Ai, kĩu kĩma kĩũgũ. Wawĩra. Cokera. Wawĩra cokera. Cokera kĩma kĩũgũ. Kĩma kĩũgũ. Higa maiki theru ndĩramĩbatara. Ai Wawĩra. Cokera. Sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici.
Supu. Ai, soka iha. Soka ina wako. Dini anataka. Umraira. Karibuni. Umraira. Iya. Kokuire ngoro. Ona rĩci tũthiĩ nĩ amarainũkia vocha by the way. Nginya rĩrĩa tũrĩndĩ ya mũico. No ĩthiĩ mwena wothe. Ndũkaiyĩre. Ithuĩ twendaga ũma na waragania. Tiguo. Haya, sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Ũririkane vocha 5,000. Yup. Kĩrĩa gwĩkaga mwĩroreri nĩ nyũmba. Nĩagĩi? Nĩwagĩa? Nĩ nyũmba. Haya, mũtikanyitane tafadhali. Haya, mũndũ gwĩtwo nawe oya gaku. Nĩ kaui? Nĩ kau? Nĩ gaka. Haya, mũndũ gwĩtwo Shiro. Oya maike tiguo. Nĩguo ũkorwo ũgĩcokia. Si ndio? Haya. Kĩmũihũrĩtio. Haya, na hii sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Na ni Kenyuthi. Nĩ amenya. Mike, tira kũigua. Kenyuthi. Atĩ nĩ gĩtau? Nĩ Kenyuthi gĩkĩ kĩa njuĩrĩ. Oh, Kenyuthi. Nĩ amenya. Mwerekeri wakwa anjĩra mũtiraiguĩka ona kĩ, ndaraigua na kĩ. Ndaiga nĩ Kenyuthi gĩkĩ gĩa kwenja njuĩrĩ. Ũkwĩrĩria Mike kana ina? Kenyuthi. Haya, nĩagĩa? Nĩagĩa. Haya, kĩmwe kĩhagi. Andũ acio matinyitanĩire. Kũratuĩka andũ acio me sawa. Andũ acio matinyitanĩire ona hanini. Ona hanini. Tukorwo tukirehera iheo cia muthako wa kindu wanie niguo tumenye ni amarainũka na shopping voucher ya ciringi 5,000. Kumanagia na hau tukimenye ni amarakora makĩinũka na shopping voucher ya ciringi 2,000 na ingĩ ciringi 5,000 o tukirehagĩrwo iheo tumenye ni nako muthenya wa ũmũthĩ ona ithuĩ tũtirĩ turamenya ni nako ni mũcori witũ ũgwĩtwo Sam Wainaina. Sam Wainaina niwe mũcori witũ. Haya, na ndiramenya ni nako tukorwo tukinengera maumĩrĩra ma muthako wa kindu wanie. Twambie na the Jos the Dongos. Twambie na the Dongos. Family ya the Dongos marĩ na point ĩngĩ point ĩngĩ matirĩ na point 50 matinagia ciothe, matirĩ na point 30 matirĩ na point 20 marĩ na point ĩngĩ point tũige microphone ithe nĩguo tũhũre rũhĩ. Marĩ na point ĩngĩ point 40. Mwaro wa bara na family ya the Josh nao nĩmakorwo makĩrũa bara yao nĩmagĩrĩire othe mangĩhota nao megwatĩra point ĩngĩ point ĩngĩ ti point 50 matinagia ciothe ti point 40 marĩ na point 45. Oguo nĩ kuga atĩ family ya the Josh nĩo makorwo makĩinũkia shopping voucher ya ciringi 5,000 kuma gwa kambuni ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors. Nĩndaigua mwa? Nĩndaigua mwa? Haya, tũnyitage nĩ family ya the Dongos. Karibuni. Abra, nĩ kwahotwo nĩ wendo wanyu. Point 5 peke yake. Tuko guthuranite. 5 peke yake. No hena iheo na thutha ũyũ hena kĩheo kĩngĩ. Ĩtiguo? Ni hena kĩheo kĩngĩ tũtakoragwo tũkĩra mwĩrori no kĩho. Okay. Na second team 30 na njĩra nguhĩ mũno makĩria wakorwo kĩigwatĩa gũka kwa Ithaga TV tabarĩra ya kĩndũ wanie na no max 5 peke yake. Okay, wa mbere gucokia ngatho muno ni gukorwo gwa kĩndũ wanie na nĩ kuigua ngenete muno ona nĩ gũkĩoneka thĩ yothe tondu kamweka gaka gationekaga ũguo no Ngai agateithia tũgakinyanĩria kũndũ gũkũ. Reke njuge o handũ nĩ harĩ mũcindwo
wa gucinda na wa kuhotwo koguo aria mari ri ni bahati mwena wao na ma nimekumuhe mugate na mutu tiguo riu ini ngiye ni mwekwaritie na riu ri no njigio na twageria gutindikana na Ngai akiriona hinya ni twahotwo ni wendo wanyu by the way twahotwo ni wendo wanyu wina wendo muthaka haya tuthi kwa mundu gwitwo Shiro na njira nguhi akorwo kigwatia ukagwa kidwani hena iheo haha uguo na twiheo hena kiheo kingi na wiroire ni makiri ma andu muci ta wiroire kamera wiroire mundu kwiroire maharia muci ani ndaigua ngenete muno tondu ona aria mahotanaga cukuru gutiaga muhotani na mucindo atikuria twaciria muno twacindo na max ithano no tukugeretie no tukaiga atiriri Ngai ni agubangite yes haya mukira iheo cianyu cia kuma kambuni ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors mahorire makofi koroda haya na iheo itagirire nyambie kumetia rehei haya family ya Josh karibu ni haya Yes. ginya na acha jamuka Ate. Yes. ru awire na keru gimagare ni tugakira na muthenya ungi na ate no na ndu terekia show Wapi? twarekia Tutiarekiu. Gaisarite munengere ciake. ana regenya ndu teno na njira nguhi muno makiria mundu gwitwo Josh Yes. Twambiririe na mundu gwitwo Wawira wakorwo kiigwate gukagwa Ithaga TV tabarira yake ndwanie na ati ni muinukia shopping voucher ya muthenya wa umuthi na muyoreirwo ari maramwirorera ta mere Ni vakwa ni gucokia ngatho na kwira Ngai ni thengio ni gukinyithia magoro makwa guku. Nimesema asanti. yes Na Ngai atore Ngai na ndigatiga kumutorera wow forever. Tuna my sweetheart ni mwendete by the way. Njua hata yeye ananipenda kabisa. Kiviko ni kiega bora mwena wendo iko chojo kabisa kabisa. Wow. Sasa tuko na 7 years. wow 7 years Yes. uwe ndirarega ina na mwaka gituma tuigwa uru Lazima niwaambie msikie uchungu ndio hata nyinyi mtafute. Kabisa. oh nini urera hii oraiga no nini urera Hata wenye wananiangalia ati tondu njitagwa acha wa Wambui niraigwa bado yes. aya tuthi kwa mundu gwitwo Josh Yes. Josh Yeah. ni uria njikaga ri heana horo kanyitite tuhe horo nä ndamugeithia ansa ona ndikwaria gikuyu nä gå kena rekenjarie Kimbere. kimbere yes ona ni maratwirorera andå othe a kuma kå rä a mbere Embu. Embu na nginya mbere south na andå othe a Ithaga TV nä namå kethia må rä ega kambugani nä na ngatho nyingä må no makiria kwä Ngai na gwata ningä kwä we mwä roreri wakwa å ranä rorera kwigua ngiaria gikuo kambikarite muno gikuo no gwetu ni mbere vandu vetagwa Ciakago Nthawa ward na nä njå tondå wä na gaka no warie må no tuthiäte riu koguo na niä na my sweetheart nä tåkire gå kå kå geria kä ndå gä tagwa Voucher. Ya Ithaga TV kä ndwanie na rä u tondå wa å horo å cio no njokerie my friend Gatho Meshak nä mwä re Ngai amå rathime Meshak ira wale haha å rä a warä haha Meshak Mungu akubariki na gwä ke maå ndå mega by the Meshak nä my friend tå menyanä te nake for long like 4 years na ũhoro ũcio nĩ mwega. at least akorino for the first time akorino na tukoretwo na wanga tatano at least akorino wa mbere ni mainukia voucher Nitutobunja record mukoretwo mugicindwo ni andu umwe wa andu maitoro umuthi no ona ni maraoke tutikwigana muno tondu ina ni vinya wa Jehova niguo twire kambire kihiko kiviko giakwa kambuge kiviko ni kana advice yake hiko na my sweetheart in fact tumekaa na yeye for 7 years twathoma vamwe
na oka Nairobi atigwa gicagi twacemanye riu ringi riu twi agima na mundu ena ma business make. In fact ngamucokeria ngatho tondu ti atumia iri tondu anangiririria nginya ndewira for 1 year na agikorwo agiconsider nginya maundu ma nyomba na ni ngai akindethia na nginagia kuria ndutaga wira kwa operating machine kuria company ni ya Very na gicokeria my sweetheart ngatho na rĩothe turutaga wira nao na makethia akina Mais akina Frank na nginya aria mbunjagiria kurenda dollar phase 5 nimewasalimia wote watu wa Ndando watu wa Nduthi wote nimewasalimia maopalita wote tunakuanga na wao akina Mwangi akina Sami Mungu awabariki na by the way wero sitimo hudhu niguo eni na ngethia ndonde au twendo children's home eni tarehe to ni uranja muno niguo no arekia mimi nataka kusalimiana ningukethia my mom etagwo Agnes Joki na my father Ruben Muthe na athoni akwa mekuria matangire megwe mai me akethie muno icio itingithira wa wira nawe na kenya kethania na in fact ni muthuri ni ithwa karani ithwa nyakio baba karani baba nyakio very ama quintess nyakio we sawa wete fio sawa wa wira ena maiko na kile mtu meyo okay na haya wa wira na njirago hemo na makire second na niĩ nyenda gũkethia arutwa arĩa marekire class 8 KCP. Tulikuwa na wenye walifanya KCP wanne, Hana wa mbere, Gaudensia Wanja, Millicent Mwende, Beatrice Morugi, Susan Wawera. Na by the way nimewasalimia sana, msikie mkiwa wana tunakaa mtu kwa njia. Wali leo wakituambia tukikuja huku shida kabisa na maombi yao yamefika. Tumewasalimia sana na tumesema ni asante. Na tumeshukuru kukuja huku na mkituita tena tutakuja. Sawa. Wawira kinyira handu nginya gikunikira mire. Haya ni horo na githori. Ino ni shopping voucher tore gwiraga na ndikoragwo ya maheni gutire hindi tuheanaga shopping voucher ya hindu wengi ati makarikia tukametia. Acha tutikaga uguo ni ama na ni shopping voucher ya 5000 otore gwiraga T500 5000 na ni irehagwo kana ikoragwo yumagaritwo ni kambuni nguthi ya wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors amakira iheo shanyu shakuma AMG Realtors odomwe na shopping voucher yanyu tuwakugia makofi safari hau gwa thutha Mwereri wa Ithaga TV gwa niguo guthiaga na mbere safari-ini ya kindu wani uria tugwika tugukorwo tugitirihira hau o nginyagia muthenya ungi wa kana tugacamania kana gakigokite niguo tukorwo tugithii na mbere na gucanjamuka o guku kwa Ithaga TV safari ya kindu wani uria gwikari show ino ya YouTube tathi hari YouTube wena thimu yaku hingura YouTube waigura YouTube search Ithaga TV show ino hau ni ukumiona na to ino nginya icio ingi ciothe na tafadha cia Ithaga TV tufuate subscribe na wa subscribe ri tutumire screenshot waya kwihotanira airtime waya gutumirwo airtime twika wa gwika uguo na utufollow haria mwena wa Facebook ya Ithaga TV official muthenya wa rucio ri twina tafarira ya Mwinjoyo legit nika gita tukagarika muthenya wa rucio ri niwonete poster-ini twina mundu gwitwo Sam wa Kiambo uria winite atiriri gwetha kiki kimwe very beauty guy ucio ni wa wiraina guy nigo wa yake ina rumbe guy ugo niguo njoshwekire every kihiki kimwe understand guy nginya anamenya ni understand ruru ciore twina Sam wa Kiambo agatuika wa gutu enjoy kuma thaa 10 cia hwaini o nginyagia thinacara ari tabarĩra ya Mwinjoyo legit ora tugwika tugukwira bye bye tucemanie muthenya wa rucio thaa 10 cia hwaini live TV-ini yaku live haria Facebook ya Ithaga TV official ugo follow niguo ndukanaitwo kwa ni live iyo ugakorwo ugicanjamuka oro wega yes tucemanie rucio
bye tumere bye. Bye. Bye.